Waki wa barabara cia matura kaunti-inĩ ya Kiambu iria iratigire ciathũkangio nĩ mũiyũro kumana na mbura nene no wambĩrĩirie mũbango warĩ kũgacĩrithia mĩthiĩre na kwarahũra wonjoria kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra barabara nyingĩ makĩria nĩ ciakwo. Thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi ĩrugũrĩtie macini njerũ cia waki wa barabara na mũgarũ na hau kabere rĩrĩa ene kandarathi maraheagwo wĩra wa mĩako, waki ũyũ ũrakinyanĩrio nĩ injini ya kaunti, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie thogora wa mĩako na ũguo gũteithia barabara nyingĩ gũthondekwo werũ. Bara ici nĩ itũgiyĩte mũno, nĩ tũkoretwo twĩna hathara nene mũno thĩinĩ wa ũigithia mũno wa ũkui, tondũ ta hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩraurire no nene gũtirĩ ngari ĩngĩrahotire kũgerera bara ĩno. Barabara ĩno nĩyo the main ya mwena wa Gatũndũ na mwena wa Joska ĩtagwo Masai Road. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Masto mwena wa Juja, wĩra ũrĩa itinga rĩrĩ rĩraruta ũgĩkĩra wĩra wa ũthondeki wa bara ici werũ nĩ wambĩrĩirie. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheki akiuga mĩhang'o ĩno ĩratwarithio wodi-inĩ ciothe 60. Twĩna bara nyingĩ mũno iria thaa ici tũiamakĩte gũcithondeka. Twĩna barabara ya Maathai na nĩwe ĩno ĩ haha thutha witũ. Nĩ tũrambĩte gũthondeka barabara ĩtagwo Chai, nĩ tũrathondekete barabara ĩtagwo Mucheke Road, nĩ tũrathondekire bara ĩtagwo ya Catholic, na barabara ici cia gũkũ itũra rĩa Sarama hamwe na ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Jerusalem, ĩngĩ ĩtagwo ya mũhaka-inĩ. Icio nĩcio barabara iria tũramba gũtura gũkũ itũra rĩa ĩtagwo Sarama. Mucheki ugĩte mbura ĩratigire yathũkia barabara nyingĩ makĩria na gũthararia ũkui. Barabara iria ugĩte igũthondekwo werũ na njĩra cia gũte maĩ ma gĩko kũgathĩkwo nĩguo kũgitĩra mathĩna marĩa maratũngirio mũingĩ gũkahanĩka rĩngĩ. Ta kũndũ gũgwĩtwo Athi tondũ wa gũkorwo nĩ handũ haraihu mũno na gũkorwo barabara iria tũrathondekete nĩ ciratinangĩtio mũno nĩ maĩ. Andũ acio nĩ mararĩ na ihinda ritũ mũno rĩa gũkinya mĩciĩ kwao, na nginya kũhũra biacara gũkorwo gwĩ kũritũ mũno tondũ ngarama ya gũtwara indo ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ, na nginya mĩako ya manyũmba ĩgakorwo nĩ yarũgama tondũ barabara itiragĩhoteka gũhĩtũkia nginya materials. Nĩ mũbango ũtanyĩte kwarahũra wonjoria matũra-inĩ. Mucheki akĩhoya mũingĩ ũkĩrĩrĩria rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere makĩria kũrĩ aikaria matũra ma Athi, Mũkũyũ-inĩ, Kwamũrage na Zone T kũrĩa barabara irathũkĩtio makĩria. Tũkera andũ aitũ magĩe na subira. Nĩ njũĩ mbura nĩ ĩrathũkirie barabara na kaba gũkũ gwitũ ĩrathũkirie barabara peke yake. Nĩ tũronire kũrĩa kũngĩ ĩgĩkoci nginya ikuũ, no gũkũ gwitũ no barabara cirathũkirio, na koguo barabara icio matũhe mweke mũnini mũno wa kahinda ta ka mĩeri 3 tũkorwo ciothe twacicokereria. Mũingĩ matũra-inĩ ma Kalimoni nĩ ũkenereire mũbango ũyũ, makiuga nĩ ũkũmahũra mũrigo na kũmateithia gũtwara magetha mao thoko-inĩ na ũhũthũ, na ũguo kũmateithia gwĩkĩra mbeca makĩria mĩhuko-inĩ yao. Nĩ tũgiyĩte mũno na mĩthiĩre ya gũtwara mĩrigo, kũruta mĩrigo nĩ kuma na thĩinĩ yume na nja na kũmĩingĩria, na nĩ ũndũ ingiuga ndacokia ngatho mũno gwĩ thirikari. Gũthondekwo gwa bara ĩno gũtumũrĩte mwĩhoko mwerũ kũrĩ aikari arĩa ngoro ciao irarĩkĩtie kũinama makĩria rĩrĩa mbura ĩrauraga. Kuma itũra-inĩ rĩa Masto, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.